nĩ atĩ mashabiki a mũbira wa magũrũ nĩ meyumĩrĩtie kwa ũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩguo gũkũngũĩra timu ya mũbira wa magũrũ ya Harambee Stars ĩgĩthaka ngucanio yao ya mbere ya gĩkombe gĩa CHAN mwaka wa 2024 na timu ya bũrũri wa DR Congo. Ngucanio no ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa kenda. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi ũrĩa ũrĩ kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Kasarani akorwo agĩtũtarĩria meharĩria megiĩ mũbira ũyũ ũragĩtanywo gũkorwo gatagatĩ ga timu ya Harambee Stars na bũrũri wa DR Congo wona cihanda thaa kenda cia mĩaraho. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo tũgũkorwo tũkĩingĩra riboti ĩngĩ mbere ya gũkorwo tũkĩamũkĩra kana tũkĩnyita Ng'ang'a wa Nyokabi ũrĩa ũrĩ cemba kĩharo-inĩ gĩkĩ na akĩthire kuo mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo gũtũhũngĩra marĩa marakĩhanĩka ona megiĩ meharĩria ma mbĩtĩka ici iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩambĩrĩria thaa kenda cia mĩaraho. Nĩ twambe tũthiĩ kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ tũkũnyitia Ng'ang'a wa Nyokabi nĩguo tũkĩmenye marĩa maragĩthiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩu gĩa Kasarani. Archbishop wa kanitha wa AIPCA Samson Muthuri nĩ orĩtie ateti matigane na kambeini cia gĩthurano kĩnene akiuga ũteti ũyũ nĩ ũtũmĩte kũgĩe na hahũ na wagagu gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Mombatha, Muthuri nĩ augĩte kwa ihinda rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigĩtie mĩaka ĩrĩ na ũguo harĩ bata ateti mambe matungatĩre mũingĩ handũ-inĩ ha ũteti. Hamwe na ũguo nĩ orĩtie ateti gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere na kũhunjia thayũ na metheme na mĩario ĩngĩ hũrithania kana kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri. Na tumeimisha wanasiasa mara nyingi wasiingishe nchi katika siasa za mapema, kwa sababu ndio inafuruga amani nchini Kenya. Tungoje, tuna miaka ingine 2 kabla tujafika wakati wa uchaguzi wa 2027, na kwa hivyo tungeomba viongozi wetu wadumishe amani na maendeleo nchini, wasingatie maendeleo, waashane na siasa za mapema, ndio tuweze kudumisha amani nchini Kenya. Hiyo njoto la kisiasa ndio inafuruga amani wakati mwingine, na tungewaomba wangoje, wawe watulivu, waendelee na maendeleo mpaka tukalivie wakati wa kisiasa. Mambo ya elimu nchini yetu Kenya ndio tuko na changamoto kidogo, kwa sababu wazazi wengi wanalia kwa ajili ya ukosefu ama kuwa the capitation that is supposed to be given to the institutions of learning inakuja ikiwa imeshelewa. Watoto wengi wanakaa na mashinda huko shuleni, mara ingine wakifukuzwa kwa ajili ya karo. Kwa hivyo tungeomba upande wa serikali, the minister who is concerned, aangalie mambo ya pesa ili inasimamia masomo ya watoto wetu shuleni, wasio wakiwa na matatizo ama walimu washindwe kuendelea na management ya mashule kwa sababu ya ukosefu wa pesa.
Ngucanio cia migunda, unyamaria wa ciana, bara cia mihaka hamwe na ndigano ihiko-ini ni mamwe ma mathina kihiri maria magumeire muingi mwena wa Githobokoni gicigo-ini kia ubunge kia Gatundu ya Rugongo na maria marabatara gwetherwo kihonia kia kiwatho. Muingi mwena ucio wirikanite ukoretwo ugikira na mathina maya undu uria thutha wa kwihiriria ukoretwo ugicangira kuongerereka kwa bara cia kimicii. Mwandiki witu Mathew Ndung'u na riboti ino. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩa ũheani wa motungata na motaro ma kĩwatho nĩkuo mũingĩ wa matũra ma Gataiga Thaici na Mwĩmuto monganĩte kũnorwo ciĩgiĩ watho na kwĩitũrũra. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio mũingĩ ũtarĩirie mathĩna kĩhĩri marĩa makoretwo mamagĩteire hinya, bara cia mĩhaka, ngucanio cia mĩgũnda na ũnyamaria wa ciana ikĩoneka kwĩhĩrĩria mwena ũyũ, mathĩna maya mothe makĩhanĩka ũkiri-inĩ amu mũingĩ ndũkoretwo ũkĩitũrũra. Maũndũ makoniĩ mĩgũnda na athuri gũtiga ciana ciao. So those are children rights cases. Na mawĩra ma succession. Andũ hihi mena mĩgũnda matigĩirwo nĩ maithe mao na matirĩ magarũra. Gĩkundi kĩa mawakiri kuma mwena ũyũ nĩo mehothete kũgarũra rũgano rwa mũingĩ ũyũ, makĩheana motungata matekũrĩhia nĩguo mũingĩ waurwo nĩ mĩrigo ĩrĩa makoretwo matitikĩte kwa mĩaka. Ũhoro wa mĩgũnda nĩ very critical. Ũhoro wa succession na nĩ mahota gũtarĩrio maũndũ macio mothe na maheo makinya maigana ona marĩa mangĩhũthĩra. Na ningĩ mawakiri aya merutanĩria maigana kũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na macira macio marĩa angĩ mena macira current ongoing na maheo legal advice. Koguo no gweterera macira macio mathiĩ igoti-inĩ, mawakiri mekũmawakilisha for free. Kũringana na mawakiri aya matongoretio nĩ Mũirũrĩ Mariga, mamwe ma mathĩna ma aikari no metherwo wanja wa magoti, mũingĩ ũkĩũrio kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia gũtuithania ngucanio nĩguo mahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Matigakorwo mena guoya wa kũria kĩũria, particularly maobici ta maya ma cibũ kana athuri a itũra, head village men, tondũ nĩ mahetwo watho, kĩwatho mena ũhoti wa go-solve these cases, na hau nĩho alternative dispute resolution yambagĩria. Mũndũ ekwambia kũrio kana nĩ mũrĩ mũikara thĩ na mũthuri wa itũra nĩgetha mũhote gũcirĩra ũhoro ũyũ. Ontokwa mũtirĩ mũikara thĩ na mũthuri wa itũra rĩ, igoti rĩkũmũcokia hau. So ingĩgeria encourage andũ a itũra rĩrĩ kana ona Akenya harĩa hothe marĩ, nĩ wega kwambĩrĩria kugeria go solve the disputes from the house at home. No maranĩrie through offices cia cibũ, offices cia andũ angĩ ta athuri a matũra, makahota kwarania na kũiguithania nĩgetha matonginya macira mothe mathi magoti-inĩ, no marĩa marema rĩ magĩthiĩ igoti-inĩ. Na macira maingĩ ma gũkũ gwitũ nĩ andũ mangĩaranĩria, nĩ maũndũ ma andũ mangĩaranĩria na maiguithanie nĩgetha matige gũthiĩ igoti-inĩ. But twĩna igoti rĩa Kamwangi rĩrĩa rĩrasolve maũndũ maya mothe na rĩrathiĩ haraka, koguo no to nginya andũ makinye magoti-inĩ. Mawakiri aya mehothete gũtambia motungata ma icagi-inĩ ingĩ mwena ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wataũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ watho. Nĩ tũgũkĩte twĩna mawakiri maigana ona kana ingĩ nĩgetha tũteithie andũ mamenye ihoto ciao, mamenye maũndũ ma kĩwatho, magĩe na ũtaũku wa ciũria nyingĩ maima nacio. Na magĩũkĩte na magathiĩ na magateithĩka kĩwatho, maũria ciũria nyingĩ, na mawakiri ngacokeria mawakiri aya ngatho nĩ ũndũ wa kũheana mahinda mao moke mateithie mũingĩ bure matarĩ na marĩhi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo nĩ morĩtie kwandĩkaga arutani marĩ na ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ o ũndũ ũmwe na kũmahe tabarĩra cia mathomo nĩguo kũhũra njeki na gũteithĩrĩria ciana mathomo-inĩ ma CBC. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kũrugũrio gwa ceceni ya CBC ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta Gravity Bomber na ĩrĩa ningĩ ĩtanyĩtwo kũnora na kũhe arutwo ũmenyo wa mathomo ma CBC. Arũgamĩrĩri a ceceni ĩno nĩ morĩtie anyiti itemi manyite mbaru ceceni ĩno kuona ĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arutwo.
tugikorwo tukigeria kana tugi set up giikaro gia guthomithia uhoro wa unduire wa kumana na tribe wa mithemba Gikuyu, Meru, the Luhya, the Kisii, kuria ciana cigukorwo cigĩũka guthoma maundu megie unduire wao. Ningĩ kuria ciari nĩ megũkorwo ningĩ na exposure ya gũkorwo makiona uria different tribe ikoragwo igĩka maundu. Koguo to station ya guthomithia ciana peke yake, ciana nĩ igũthoma, aciari nĩ mekũ benefit, ona tourist arĩa magĩkorwo makiuma mĩena itiganĩte ya Kenya ona kuma ona nja wa bũrũri nĩ gĩikaro gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria mũno guthomithia na kũmenya maingĩ maũndũ megie ũndũire. Our learners, our students, our parents and the community have nowhere to interact with the culture. And therefore we've come up with a center that whose theme is cultural integration. We want to showcase cultural integration by having studios for various communities. We will be speaking to three kind of people using these structures. One, we will keep those structures with the teaching aids that we have. And the learners will be interacting the same. And we will be asking the learners if they will have learned because of the structure, and definitely the learners will have learned. So the learners will be able to appreciate that it's not the infrastructure, it is not the buildings, it is actually what they are able to learn or the content of what they are learning that will help them. We will also be speaking to the parents. A lot of parents choose schools because of the infrastructure, because of the buildings, because they have high level buildings, swimming pools, they have all these facilities. But we'll be telling the parents that actually those facilities, to some extent, they could just be for their psychological satisfaction. That you say that you take your children to such a high school. Because at the end of the day, what will help that learner is what are the values, the life skills that the learner will have acquired from that school. Seneta wa kaunti ya Embu Alexander Mũndĩgĩ nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya kũnyũrũrithia mũnini wa president Professor Kithure Kindiki igũrũ rĩgiĩ tabarĩra iria aratwarithia na mbere cia kũhũra njeki ikundi cia atumia ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ. Akĩaria arĩ mwena wa mbere ya mũhuro, Mũndĩgĩ nĩ augĩte nĩ aranyita mbaru tabarĩra ici kuona nĩ irateithĩrĩria kũgarũrĩra mĩtũrĩre ya ikundi guothe bũrũri-inĩ. Oho nĩ areganĩte na mĩario ya Maraga ya kuga kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka kũhũra njeki ikundi ici nĩ gĩa kũiywo kuma kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ, akiuga mĩario ĩno ndĩrĩ na mũthingi oro wothe. Brain and beauty and brains, if I may say. Kwani kuna nini? Beauty and brains. We worked hard. That is April 2025. And we planned everything. We had the money. We had the plan. And sasa hiyo tunaenda ni usiku. Kwani kuna nini? Mimi nataka niambie Maranga yale mambo anaongea ni mambo ya kupoteza watu. Tunasikia ye mwenyewe anataka kiti ya urais. Lakini kama unasema vijana wasaidiwe, mama mboga asaidike, utasaidia namna gani? Kwa hivyo nataka niseme sisi county 47 tuungane mkono, ile county itakuwa na bahati kuletea zile pesa iwe na baraka, ndio wale vijana waweze kunisaidia kimaisha, kufanya biashara na pia mama mboga. Ile kitu naweza kuuliza vijana, mkipata zile pesa msikumbali kila mtu apatiwe shilingi 100 ama 200. Hizo muende mpeleke kwa cooperative na kwa SACCOS muweze kukopa na ile bei ambaye ni ya chini. Kwa hivyo mimi nikiwa senator wa Embu County naunga mkono watu hiyo pesa iendelee kuwa mashinani na itasaidia katika county zetu. Mimi naunga mkono kwa sababu zile pesa mbeleni ilikuwa inakuliwa huko na matabeli na watu huko nje, ilikuwa hata haipatikani. Tumekuwa tukichagua viongozi, unachagua MP, ukichagua senator, ukichagua governor, ukichagua president na makamu, lakini mashinani au watu waendagi. Lakini siku hizi every day au watu wanaenda mashinani.
Aikari aria maikaraga hakuhi na nyanjara cia nyamu cia githaka kaunti-ini ya Kajiado ni mahoetwo mahimbirie unyitaniri na maabitha kugitira nyamu cia githaka itemi-ini ria kwigita kumana na mogwati ma muikaranio wa andu na nyamu ici cia githaka. Akiaria ari igongona-ini ria mwanya gicigo-ini kia Loitoktok kaunti-ini kana mwena wa Kajiado ya muhuro, munini wa murugamiriri wa ruhonge rwa nyamu cia githaka KWS Kajiado South Joseph Dadacha oriti aikari matige gwikirira muhuthia mawatho na mitaratara iria maheagwo, guku nao aikari makiuria thirikari ihiuhie mihango ya kuriha hathara aria maguraritio na gikuragwo ni nyamu cia githaka. Najua bado uko na ile deni ya kina. Je, hawa ni kina nani? Shukrani kubwa. Sisi kama Rangers tunashukuru sana kwa... Ranger ni mtu wa karibu, ni rafiki na ndiye kiunganishi kati ya wanyama na wananchi. Kwa hivyo tuweze kuwapokea na kuwaunga mkono ili kwamba uhifadhi na mahusiano kati ya wanyama na wanyamapori na binadamu yaweze kuboreka. Kitu hasa tunaweza sema KWS wangefanya ili uhusiano yao ikuwe mzuri na community ni watengeneze policies ambaye zitasaidia community, hasa compensation. Wanazingatia sana kuhusu compensation ya wanyama. Agriculture haijazingatiwa sana. Kuishi ni mambo ya technology. Kwa hivyo tuna support pia kwa mambo ya technology, tukitambua pia wanyama wengi wako katika outside protected areas kama community conservancy. So tuna work closely na communities kuhakikisha kwamba tume create more space of more